Gikama oyo uhoro ni uraheanitwo nginya ateti makauga thiini wa giti kia bunge gia Kibra ithuĩ tũgũthiĩ go support mundu wa handshake. Yes. Na mundu wa handshake kuratwikaga ni uria ukukorwo gi support ni baba. Niguo. Na atongoria maroiga na kwanza kwambĩrĩria na thĩna Jubilee ndĩkũrũgamia mũndũ then gũgĩtuĩka Mariga nĩ atindĩkwo Mariga nĩ gwathio gwekwo interview harĩa Jubilee House Mariga nĩ ahĩtũkio basi agĩkorwo nĩ ahĩtũkio ithuĩ tũgũthiĩ handshake candidate tondũ president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndekwĩhutithania na campaign cia Kibra na ndekwenda gũkorwo makĩgucania na Raila Odinga wĩgiĩ gĩtĩ gĩkĩ. No mũthenya wa ira tũrona Mariga na deputy president na atongoria angĩ mathiĩ thingira iragi thingira iragi president Uhuru Muigai wa Kenyatta aroiga tutakusupport. Ndeto no uramĩiyũkirie atia na nĩ kuona nĩ andũ maraugagira president matekũmenya harĩa ngoro yake ĩrĩ kana nĩ president urahũrire about turn. Jogureke twanjĩrĩrio harĩa handshake yokĩire ithuĩ taraia bũrũri wa Kenya kana ateti aya angĩ a bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũndũ warĩ aware atĩ kwĩna handshake ĩrathiĩ na mbere. So tũngĩtua kuga rĩ gũtirĩ mũndũ wa consultirwo ngeithi cia Uhuru na Raila ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ wothe nĩ kwĩihũria ihũragĩria ngeithi cia Uhuru na Raila rĩ ciarĩ cia kĩ. Mũteti wa Jubilee ndoĩ ciarĩ cia kĩ, mũteti wa ODM ndoĩ ciarĩ cia kĩ kana the entire NASA a Kalonzo nonire one marakarire kinya Wetangula na mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi tondũ matiatuĩkire involved. Na njuge ako kwĩ mũtongoria ũtarĩ predictable nĩ mũheshimiwa ka His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ndũngĩmenya step yake ya ĩwĩngĩ nĩ ĩrĩkũ aratake. Nĩ tũrahũrire campaign haha tondũ tũngĩrora ũrĩa tũkoretwo tũhana nĩ tũkoretwo na kĩereweke na nĩ tũkoretwo na tangatanga. Na kĩereweke nĩ ĩronete ũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa tũreciria rĩ mũtongoria wa bũrũri ndangĩtĩkĩra Jubilee ĩrũgamie mũndũ kũrĩa Kĩbĩra. Mau nĩmo mararĩ meciria ma kĩereweke na meciria ma andũ aingĩ kũringana na ngeithi na ũrĩa akoretwo agĩcitetera. No mũthenya wa ira mũndũ wothe nĩ aramakire especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aronire gakobia karĩa nĩko nĩ mũtongoria wa bũrũri ũramwĩkĩra. Na ũngĩrora ũndũ ũyũ wothe rĩ nĩ gũkuonia ũrĩa tũreciria meciria-inĩ maitũ rĩ no ũkorwo tiguo. Koguo mũtongoria ũyũ witũ wa bũrũri rĩ ndũngĩ predict the next course of action ĩrĩa angĩkorwo agĩtake. Na tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na tũreciragia atĩrĩrĩ nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa Kĩbĩra it is between Ruto and Raila na nĩ hinya marathimana nĩ ũndũ wa siasa cia 2022. Koguo in my own opinion mũtongoria wa bũrũri nĩ meciria kĩmeciria maitũrĩ kana taraia bũrũri wa Kenya atetia bũrũri wa Kenya tũtingĩhota kuga ikinya rĩu rĩngĩ gũtacũkia nĩ rĩrĩkũ. Koguo tũngiuga na gĩthũngũ he is unpredictable. Na ũrĩa mũndũ areciria rĩ no ũkorwo ona ũrĩa twĩciragia ũhoro wa siasa cia 2022 ĩgakorwo very different na tũtingĩhota kũmugĩra tondũ maũndũ mamwe nĩ magũtwarithia bũrũri na mbere. No ũkorwo nĩ aronire Jubilee nĩ kĩama kĩrĩa ndĩ mũtongoria wakĩo na nĩguo nyonanie solidarity yakĩo rĩ na nĩguo ngirie kinya mĩhuhu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ rĩ na ngirie siasa ciĩna mĩaki mĩingĩ ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ rĩ reke ndacũkie kinya rĩrĩ. That is my opinion bwana Jogo. Na ngetĩkania kwanza ĩyo wagweta ya mũico rĩ nĩ nguga ona niĩ feeling yakwa nĩ ndeto teyo na nĩ ngwenda wĩcirie ndeto ĩno ũnjĩre kana no gũkorwo kũhana ũguo. Nĩ ndĩreroragĩra tondũ nĩ tũgĩkoragwo makundi-inĩ ma siasa. Ndĩreroraga ũhoro wĩgiĩ arĩa tũngiuga nĩ tangatanga nĩ tũmete ũguo tondũ nĩ magĩtĩkĩrire magĩkũngũĩra. Wa mbere amwe nĩ madismissaga atĩ Uhuru Muigai wake ndarĩ na uge ndarĩ na ũritũ ndeto-inĩ ici ndarĩ na ũritũ thikũ ici mũndũ ũrĩa wĩna ũritũ nĩ deputy ũcio nĩguo arĩ mũrũgamo. No ndĩracoka ndĩrona makũngũĩra na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta kũiyũkia mũndũ ũgwĩtwo McDonald Mariga na marakorwo makenera ndeto ĩyo. Ũguo nĩ kuonania nĩ maronanirie heka force kangĩ keyongerera magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kibra. Nao aya kĩeleweke nao rĩ
nĩ maramenyaga Uhuru ndangĩgeria gũthiĩ kũng'ethanĩra na Raila kũrĩa mwena wa kĩrĩa na rĩu maratigirwo mena itumbĩ ũthiũ-inĩ wao magũthĩtwo na matumbĩ macio makiuga nake president kaĩ atũrũga naguo tũrakĩrũgamĩte ndangĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kibra no rĩu ngacoka ngarora president oguo woiga nĩ ekwenda kuonania nowe mũtongoria wa Jubilee na angĩkorwo he candidate wa Jubilee nĩ ngũrũgama nake no nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ena weight tondũ ona by election nyingĩ ndakoretwo ndathiaga nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ona ĩno ya mawathe ndathire nĩ ũrona kana thutha wa kũigĩrĩra gakobia we nĩ arĩkania na ndeto ĩyo athiĩ na mbere na ũthii wa na mbere wa bũrũri na tuge support yake nĩ lukewarm wende gũingĩra kũrĩa Kibera akiuga mchague Mariga agũcoka akĩmatigire o ũrĩa kĩriuma na nĩ ũrona ta Mariga ena chance thĩinĩ wa Kibra tũkĩaria ũhoro wa marĩ nĩ twambe o tũcoke haha Jubilee nĩ twamba twagayanio na twasetwo nĩ baba witũ rĩu reke rĩu ndĩkire ndĩ wa Jubilee twasetwo nĩ baba witũ haha no o thĩinĩ wa mitandao ĩraria ũhoro wayo rĩ tũngĩrora rĩ na wandũ wa handshake rĩ Asifuna ũrĩa nĩwe secretary general wa ODM na arĩa angĩ othe rĩ nĩ maronire kaĩ mũtongoria wa bũrũri nake ahũra handshake na njoke njuge haha niho nake baba egwĩkĩra mũndũ wake campaign rĩu ũcio no eyumĩrie na nĩ ũramenya Kĩbĩra nĩ kuo gũkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ nĩ kuo akoretwo kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ ga gĩciaca nĩho ateng'eraga na nĩ akĩrĩ mũmbunge kwa ihinda iraihu mũno kũrĩa Kĩbĩra koguo kũrĩa ndangĩkorwo na itherũ nakuo tondũ nĩ kũronania nĩ Jubilee versus ODM no njuge mũtongoria wa bũrũri aronanirie sign ĩmwe ya kũnyitithania Jubilee andũ aya makire no arega gwĩkinyia kũrĩa rĩ ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ tũkiuge twĩna Mariga twĩna Owaro na twĩna brother ya Okoth Imran koguo andũ aya atatũ ona gũkĩrĩ na wa Ford Kenya no andũ aya atatũ nĩo maroneka aya nĩo mangĩ titimũrana no tũtikariganĩrwo atĩ say ya baba thĩinĩ wa Kĩbĩra igũrũ mũno ndĩkairwo na hanini ti atĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ aiga nĩ Mariga atĩ rĩu kũrĩa Kĩbĩra nĩ Mariga wĩkuo tũririkane ĩyo in quote nĩ ta ODM zone no tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wahota ningĩ kũrehe thĩna wa handshake thĩinĩ wa nyũmba ya ODM kana thĩinĩ wa nyũmba ya baba kũrĩa maronete rĩu na mũtongoria wa bũrũri mehakwa haha na Ruto nĩ taraigĩtwo kando koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩarahũra ningĩ ũteti bũrũri-inĩ na njĩra ĩngĩ rĩu tikĩereweke versus kĩndũ gĩgwĩtwo tangatanga rĩu ODM nĩ yokĩra na nĩ ũramenya NASA nĩ ya burĩkĩte nĩ ũndũ wa handshake koguo no tuone kĩũndũ kĩerũ gĩciaca gĩkĩrurumũka na no nyende kũigua woni waku wĩgiĩ ndeto ĩno we ũronire atĩa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya maũndũ merĩ Gikama witũ deputy nĩoĩ Kibra ũrĩa ĩhana deputy president William Ruto no nĩ arenda gũtindĩka mũno ndeto ya Mariga na nũĩ na ithuĩ andĩki a mohoro tũgarũraga tũkoiga nĩ Ruto versus Raila na nũĩ Mariga kũhotwo nĩ gũtiga athingithio hanini ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrũme ũyũ wa kuga nĩ ngũng'ethanĩra na njige at stake rĩtwa rĩa na ngumo yakwa nĩ ũndũ wa Kibra na Kibra nĩ tuo ũrĩa kũhana rĩ araruta kũ nĩ mathabu marĩkũ ekĩte ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ arĩa manyitaga mbaru deputy president William Ruto na nĩguo wĩtagwo mũrengo wa tangatanga rĩrĩa mekuona Babu Wino ũrĩa ũrarumĩte deputy mũthenya ũngĩ akĩnegena na kwĩra baba atĩ rĩu baba kuwa careful na handshake ndĩrona ta ũhoro ũyũ ũgũkorwo wĩ magĩkenerera bara ya akina Wino makĩanjia rĩu gũkĩrĩra president na kwĩra na asifu na kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila wĩmenyerere handshake ĩno nĩ ũrona ta andũ a deputy maroga rĩu twagĩrĩire gũkorwo gũthiĩ ũguo nĩgetha handshake iharagane no mũiro gũcokia kĩu hello oro waku hello Kameme TV how are you good morning Jogu good morning Yote ni kana Paxson karibu sana Paxson ni kuma huko mwena madharini hiyo igoro mwena Kegumo karibu ndirama muktada and clear
ndukigithire mutongoria ucio witu wi hau nä Gikama Wa Mwaura ndageithika riu otoguo uga atiriri Uhuru wa Kenyatta ri ndungimenya mibango yake umania na hindi ya nginya handshake tondu andu mati expectaga na nginya thaa icio turaondire akiamarigania kurugama nake na riu niä njuge rä u nä ikinya rĩega rĩa mũtongoria wa bũrũri tondũ rĩu angĩragire gũsapoti rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ kũngĩronekire ta rĩu nĩamenya kũndũ ta Gĩbira gũkoragwo kwĩrĩkanĩte nĩ kwa Njaruo goro rĩu andũ moĩ nĩ kwa ODM ona thaa ici kwĩna andũ mena mentality ĩyo atĩ ODM no ĩkũhota kũu no rĩu rĩ nĩ njoge mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ aretĩkĩria kũrũgama na Mariga na nĩ njũĩ mũndũ ta Mariga no ahote na tondũ nĩ amĩkĩmenya andũ aya matikoragwo na mĩbango mĩega na gũkorwo meĩtaga NASA no rĩu mũndũ ta Mariga arũgama na kĩrĩa na Jubilee rĩ at least Jubilee government nĩ thirikari ya kũruta wĩra na nĩ ndĩramenya arũgama nĩ ekũhota gwĩka atĩ athurwo kũu nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na gũtwarana Gĩbira na mbere tondũ ĩkoragwo ĩ thutha mũno no rĩu magĩtuĩka atĩ nĩ megũthura mũndũ ũyũ wa na gũkũ NASA rĩ ekwanjĩrĩria ta rĩu Njogu nĩona handshake ĩyo wonaga onokorwo no yateithirie rĩ bado nĩ nyonaga nĩ ĩkoragwo ĩtigĩtie tondũ no wona andũ nĩ marageria kuga ũũ he maũndũ marabanga kinyia maki ta rĩu niĩ ũrĩa njũĩ ũhoro wa Raila Odinga rĩ ona handshake ĩyo arehire niĩ ndikoragwo ndĩmĩtĩkĩtie tondũ akoragwo e mũndũ mwara mũno na nĩ mũndũ mũũgĩ mũno he ũrĩa arageri gwĩka nĩ kĩrĩa nĩ gũtaimithia nĩguo akorwo he ũndũ arenda kũmenya wa Jubilee nĩguo amenye harĩa ekũmaringĩra mũtwe koguo rĩu niĩ no njogerie mũtongoria wa bũrũri ngatho njuge nĩ arekire wega ikinya rĩu na nĩ tũkũhope Mariga nĩ egũgĩkorwo akĩhota kũrĩa mwena wa Gĩbira tindiai wega ngeithia mũirĩtu wĩtagwo Irene Kamau kuma kũrĩa United Jumbos mwena wa Thika sawa ĩni Njogu Njoroge ũhoro waku wĩ mwega nĩ kwega biũ geithĩria Gikama Wa Mwaura ndageithĩka nĩ ngura wa Thika ũcio karibu ngura nĩkiuga nĩ ikinya rĩega nĩ Uhuru arekire nĩ ma nĩ tũretereire kaũndũ ta kau rĩrĩa twakĩiguire Mariga nĩ ekũrũgama kũrĩa tũretereire tũigue mũrũgamo wake ekwaria atĩa kana he kaũndũ ekwaria no tani nĩ arogire ikinya rĩega kũmwĩta nginya kũrĩa aramũhumba nguo cia Jubilee rĩu tũgĩeterere o ũhotani na ũngĩona ekũrũgama nake ũguo rĩ nginya andũ arĩa mekũrĩa Kibra rĩ nĩ megũtuĩka onake agũsapoti mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Mariga na agĩtuĩka wa kũhotana nake nĩ tũgakorwo na kĩondo gitũ kĩaiyũrĩrĩra nĩ tũgakorwo na mũhotani ũmwe wa Jubilee nĩ ikinya rĩega na andũ a Kĩbĩra magakĩmũhe kura thank you Gikama ũrĩa ngũkwĩrĩte uma na kĩũria kĩrĩa ũnjũririe na mawoni macio mega twamũkĩra kuma kũrĩ ngura na Kamau nĩ mega mũno Njogu andũ nĩ makoragwo makĩona Ruto tarĩ kamwana kanini no ũyũ nĩ student kana nĩ mũrutwo wa siasa wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri President Moi former President Moi mũndũ ũyũ nĩ maikarĩte na Raila koguo nĩoĩ siasa cia Raila mĩaka ĩtano rĩ mararutire na Uhuru Muigai wa Kenyatta na koguo twĩ mwaka wa 7 me hamwe koguo ũyũ nĩ mũndũ ũĩ siasa nĩkĩ na ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩ harĩa aĩmĩte tondũ tingĩtinda rĩa gũthanguo nĩ rĩa gũthanguo Njogu 2022 nĩwe front runner kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie na force terĩa deputy president akĩyumĩrĩtie naguo na gũtirĩ mũndũ bũrũri-inĩ ũtoĩ nĩ arakĩenda gĩtĩ koguo mũteti wa kĩrathi kĩu nĩ endaga kwĩgeria kana nĩ ekũgwa kana ndekũgwa rĩ how far can I go thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi tondũ angĩkorwo gwĩ kũndũ tũngĩtua kuga in quote ndarĩ support nene ĩta entity ĩrĩa ĩragwo atĩ gũkũ kwĩna rũrĩrĩ rwake tiga korirwo arang'ata rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Nairobi kũngĩrwo atĩ ũyũ nĩ wa kuma Rift Valley kwĩna Gĩkũyũ kwĩna arĩa angĩ no gũtirĩ ũngĩrwo nĩ wa Rift Valley koguo no mwaka agatestaga
waters tuga ni ta test waters politically akamenya ndugameire ha tungitua gutwarana na Raila ri no ahote kana ona ngihota ri ingikinyia hinya wakwa ha riu haha ni gwithima arethima haria angikinyia uteti wake thiini wa itura ria Nairobi na mostly itura ria Kibera angikinyia uge wake ha na ndangitikira Jubilee ikorwo iri thi tondu ni arenda kuonania ni ndirenda kugia na masos na njugi atiriri haha harari na no hari na BBI na punguza mizigo iri ngiarehe siasa nene muno bururi-ini no kamwaki gaka twanjiriria gwakia haha ri no gatume siasa cia bururi cianjie gwakana weru to ta riu Babu Owino ithe ndarakirite Sifuna ni arakirite ndangiraririe ciigie mutongoria wa bururi kana against the handshake no muthenya wa umuthi ungirora Twitter ciao ciothe ri gutire mundu tarahura handshake tondu matiriciragia mutongoria wa bururi no atacuki Kenyatta riu na marehaririirie mundu uria marahurana nake ni Deputy President William Ruto koguo ina nutshell kana na njira nguhi turenda kuga atiriri kihitahitano giki ri ni gikururumura uteti bururi-ini uria andu matareciragia andu marona atari o Kibera no Kibera giki ri ni gikururumura uteti tondu riu aria metagwo opposition ni mekwarahuka na Jubilee yenyewe ni kwarahuka no akorwo bado niekite mathabu akona Kibera ikoragwo na Gikuyu kuri Gikuyu kingi kwina Luya na kwina Luo na kwina Nubians yes na Kamba na Kamba agacoka Kiruo nio makirenge na Luya nio macokete Luya nio agacoka karora Nubians kaingĩ koragwo mwena wa thirikari matiguanaga na aya angĩ no akorwo nĩ ekĩte mathabu akoiga ingĩtwara Mariga gũkũ rĩ na rĩu president nĩ araigĩrĩire ngũbia mũndũ gwĩtwo Mariga rĩ ũhoro wĩgiĩ the Kikuyus the Luyas the Nubians moke me hamwe rĩ kura ici no cingĩhe na nĩ tondũ nĩ kũra na akorwo agĩtanya Owalo na Imran Okoth Owalo ni Mujaruo Okoth ni Mujaruo magayane ici cia Luo na Mariga apite katikati yao ki mathabu makura ri no akorwo ekite mathabu maria magirire tondu ngirora percentage ya andu acio othe ri riu andu aria mangikorwo makirwo ni a Jubilee ni a Gikuyu Nubi na some Kambas no magikorwo mwena uyu no Mariga ni ti Mubaruya na uri ora support Owaro ni Musalia Mudavadi na kwi Mubaruya ungiurugamite wa Ford Kenya uri ora support ni Wetangula koguo ungirora no akorwo agitigiria gayanai njira ino itondu Jaruo cikugayania kura ciao na between Owaro na brother na etagwo Imran Okoth megukorwo magayanĩtio ũguo no si ya baba thiini wa Kibera no nene ni nene either ni Mujaruo ni Mugikuyu kana no na nikio njugirio haria kuma kiambiriria ona mutongoria wa bururi akiingira Kibera si ya baba na tucocoro twa Kibera ni atuwi gukira Jubilee no arithmetically gwiciria Ruto ekite mathabu make uguo uraigirira metha iguru na akona ni hari na kamweke keho Mariga no ahotane tondu ni Mubaruya no ahotane but tutika dismiss baba na tucocoro twa Kibera ri ni atuwi gukira mutongoria wa bururi na munini wake no ndina kiuga Mariga ndari na chance turaiga uguo analytically tukianalyze ri baba aliona say thiini wa Kibera